Niegre dona. Igual boko agera. Ejo ili omudu tene. Shagawa cookies. Done to cookies. Ngaikio kamwe kanu ange memere kagi. Ijo ile. Kabisa. Nitate. Agapile oira ya kuona. Kana jimi kero hewa ne oira ya kuona. Asa. Ona jako afọ adi oira ya kuona. Au no toliro ni atarani ure mundu wangeka wekorete hadu tau korone we ogeka ate Murimi wa ng'ombe ya iria uyu ni murimi namba imwe tugetikire guthinika ugiethera ng'ombe yaku mahuti na riria woka gukamorwa wega ikoro itingigia na tumiatuka ikoro itingigia na tuthundo no na riria nini tondu maguta ma Ngongoyo milking salve ni marorewa magatuma gakoro gakihona murimi wenda kuranwo na mathina ma mukamo maguta ni mamwe na metagwo Ngongoyo milking salve maguta ma Ngongoyo milking salve ni maguta ma mwanya magukama maguta makuwe Mukenya wathie duka-ini tigire ni wera mwendia yatiriri ni kinyaririku ngienda gukinyukia biashara ya Absa ni makureheire ngombo kugerera jiwezeshe na timi kuma Absa Bank hinya *848# na kumenya makiria niturokanira o rushine tukihagaria mitambo ya INOORO FM ni Jeff Kuria na Nyox Wakata nitwirigane Dimwe na wakwa ona iruto na wito kwa INOORO wakunete Ndaiguka. Ndaiga atiriri. Ona iruto mwana wa gwito kwa INOORO Wanyu wetagwo atia kuu gwaku? Kino. We Kino. Ngiri mefute ci haha ri. Endo cigikaga undu muturire-ini waku. Ni ngakena ni undu wa Jesu. Niguo. Ni iroka hau mahiga. Mwathani arogocwo. Waciona mondora kumio Ngai. Haya pia barikiwa zaidi. Kabisa, asante sana. Haya. Kikuhile. Mushi wote binotana. Nitate. Kabisa. Kanina kanini kailetu emoge. Kalawa nenda ganeno na waganumo inge. Madali leo kiona newa ya ingekonya jaitendo. Okana kama kwanya na kewe mwiletu. Ateda mugo aje tugetie ndagika igire. Temkipa witone shiro washiana. Abaine kiarerwa gekereru. Karana tware na kereko. Masira kondigo kanyera. Ogakia kurana mukwendi. Tasino gakane kihoto. Osemanya wito taikare. Aeto ketie kamawendo. Okeda narivya kutaine. Anego neke ya kanawe. Later come on Virginia James Kuma Aldwadmi Korea Kingdom of Saudi Arabia. Virginia James nhede ona namba ya kawa rukuma kwedika mwenyewe.
ngari ciothe cia Kigumo Travelers aruti wĩra othe a Kigumo Travelers geithĩkai nĩ mwageithio mũno nĩ thĩga wa mũnunga na mwendithĩria mahinda mega mũkĩruta wĩra nyinyi nĩ mabeste wetu Kigumo Travelers. Giga na remo kwa 5668989. Na neguo hakiri ndoge hokaga ugo neguo guthiaga Regi muno inyu murathi na mbere na kunyandikira message mugithikiriria INOORO FM kwetukira 22989 na namba imazigo kwa studio. Asante sana bingwa msafiri Charles Getonga Nyange Roho Safi team kutoka wapi Roho Safi wewe team bwana Charles Getonga Nyange huko dunia gani ya Kenya ni mucio wotu gino tana INOORO FM netha mugojeshia muthenya matha turamanyithio ni murimi Fururi waku ni ugufataire wina itemi rinene muno ria gutigirira ati fururi wa Kenya ni wahota kuruta iria riganu ria kuhonia ikari a fururi uyu wothe. Ng'ombe yaku ni kuongerera iria na ugacirithia ugima wayo wa mwiri wa mihe Maclick Super no tumire Maclick Super na CKL Milking Salve. Weda ng'ombe yaku ikuhe iria ringi ni kurore na ugima mwega huthira Maclick Super na CKL Milking Salve. Maclick Super na CKL Milking Salve kuma CKL Africa Limited. Ikokuria tangathia ria mega tu Kenya INOORO INOORO Osio INOORO tutuagia tuyo Igambo menyoro kuega taya tujoni INOORO Osio INOORO tutuagia tuyo INOORO miaraho ukireheru ni ushindi dishwashing paste and liquid kuma Pwani Oil. Muthikabu Philip Anyolo gutatia thirikari kumana na ngarama ndito ya uturo andu ana gukwira mitino-ini ngurani ya barabara utuku wa gukia umuthi na Odinga aratuikania kaunti-ini ya Wajir riri nake mulini wa president Dagitari William Ruto arathi na mbere na kampeni ciake mwena wa gicua-ini. Mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro maya ni mohoro maitu ma INOORO miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite guku nakuo ni gwa ceceni hakuhi nawe INOORO FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Nairobi Philip Anyolo ni athingatite thirikari inyihie ngarama ndito ya uturo iria ithiite na mbere na kuhatiriria Kenya akiaria thutha wa mitha kanitha-ini wa Consolata Shrine mwena wa Westlands guku Nairobi. Muthikabu Anyolo igite ni kiaha kuona thirikari ithiite na mbere na gukiraki riri thogora wa indo cia kimuthingi muturire-ini wambatirite na gikiro kinene amwe na uguo ningi muthikabu uyu ni ahoete a Kenya guthurima na kinya atete aria marugamite iturwa ngurani cia muingi na gugacagura aria matari na maroro ma ungumania. O ningi ni oritie a Kenya guthingatithia thayo githurano kinene. In our general elections, politicians want to make us believe life will start after the elections and things will suddenly become good. We are filled with this false and empty hope that never comes to be a reality. Often the politicians promise goodies and handout on how or from where they will be advanced. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga erekeirie kampeni ciake kaunti-ini ya Wajir rũgongo rwa bũrũri na akĩarĩria arũmĩrĩri ake. Odinga oigĩte arĩ na ũma mũnene rita rĩrĩ nĩwe gũkũhotana gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri. Hamwe na ũguo Odinga nĩ acokeirie ngatho mũingĩ wa Wajir nĩ ũndũ wa kũrũgama nake harĩ ithurano inya iria anarũgama gĩturwa kĩa president. Atarĩirie thirikari yake nĩ ĩkarũmbũiya mathĩna megiĩ maĩ, ũgitĩri hamwe na thoko ya mahiũ kũrĩ mũingĩ
uria wikaraga kaunti-ini ino ya Wajir. Sasa nataka niseme sahihi, nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa Bute, watu wa Wajir North, mmesimama imara na mimi na Kalonzo kwa miaka hiyo imepita yote. Kura mmepiga hapa kwa fujo kabisa. Kura yenu ilikuwa inanyesha kama mvua, lakini ikipiga kule Nairobi nafanyiwa ukarabati, vifaranga vya kompyuta, sio? Mara hii mjinga amerebuka. Mjinga terebuka, mwerevu iko wapi? Sasa nasema tuende tena pamoja. Nina hakika mkisimama pamoja tutashinda kwa mara hii. Sasa nina hakika tutashinda, tupate ushindi mkubwa kabisa. Nataka vijana mnaenda alfajiri saa 8 usiku, mnaenda kwa kupiga kura na mnakaa pale mpaka kura hesabiwe itangazwe. Sasa baada mimi nitakuja hapa, tutachinja ngamia hapa kusherekea. Sasa nake munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto arathie na mbere na kampeni ciake mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ arĩ ndukũ ya gatatũ na thutha wa gũcera kaunti-inĩ cia Kwale na Mombatha mũthenya wa ira. Ũmũthĩ Ruto aratuĩkania kaunti-inĩ ya Kilifi na thutha wa kũrĩkia mitha ya kiumia kanitha-inĩ wa Peva Mariakani. Ruto atanyĩtwo gũthagania mũcemanio mũnene wa kĩũteti kĩwanja-inĩ gĩa Mtomondoni mwena wa Mtomeba. Gikundi gikirira mukana gya confirmed county ya Naikuru ni akwite kumana na nguraro cia kumudio mwaki-ini muingi county ya Naikuru hwaini wa ira. Kuringana na munene wa mbũtũ cia ũtuĩria county ya Naikuru Anthony Sunguti, ĩrĩa ya marahithũkĩirwo nĩ mwĩyeko ya thimũ kuma kũrĩ athii hwaini wa ira, atarĩirie matereba hamwe na makanga thitĩnji-inĩ ĩno nĩo marahanyũkanirie na ekwĩrwo aya arĩa mararĩ na nduthi kũrũmĩrĩra mbugĩrĩrio ya mũtumia ũrĩa marakoretwo maiya thimũ yake. Mwĩkũĩrwo ũyũ akwĩre akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Naikuru, kũrĩa ũcio ũngĩ arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ oro ũcio. Ameba agikundi gĩkĩ gĩa confirmed. There were two persons who were snatching phones from women who were selling along this stage. We arrived, though we found when members of the public had already taken the law into their hands by submitting to hospital. I'm taking this opportunity to pass a stern warning to these young people who are engaged in criminal activities, snatching phones, stabbing people anyhow that we are on them. We shall not leave members of the public in this city at the mercy of that. This one, we are sure this is part of the gang of the confirmed people that are moving up and down, snatching people's phones. Both of them have sustained bans of almost over 80%. Tukiuma Naikuru tuingire kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gũkirĩte itũria kĩeha itũra-inĩ rĩa Kaminju ward-inĩ ya Mũtithi ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 47 gũkorwo oragĩtwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi ithũĩro rĩa Mwea Wilson Koskei oigĩte mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Norman Mwai wa Nyoro uma na nguraro cia kuonania aragũthirwo na kĩndũ gĩtũru mbaru. Koskei ongereire kuga mũndũrũme ũyũ ararutaga wĩra wa kũrora nyũmba ya tatawe ũrĩa ũkoragwo gũkũ Nairobi na ĩrĩa mwako wayo ũrathiĩ na mbere. Atarĩirie gũtirĩ kĩndũ ekinaĩ arĩa maroragire mũndũrũme marĩa ndarire nakĩo o tiga gũthũkangia matawa marĩa magathĩkĩtwo nyũmba-inĩ ĩyo ĩrĩa mwako wayo ũrathiĩ na mbere. Taarifa tulipata kutoka kwa familia hii nyumba kwamba kulikuwa na mauaji, na kwa hakika wakati tulipata hiyo habari tulifika hapa, na katika ile hali ya kuangalia ni kwa hakika confirm kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Norman Mwai alikuwa ameuawa. Mr. Mwai alikuwa akiwa caretaker ya hii boma. Mwenye hili boma anaishi kule Nairobi, na hii ni nyumba mpya ambayo inajengwa na Mwai amekuwa caretaker hapa. Pia katika ile macho tu ambayo unaiona ni kwamba hao majambazi waliingia hapa, pia pale mahali ngazi imewekwa mahali umeiona. Nyumba kubwa hii haijafungwa, na tumeambiwa kwamba kuko na security light ambayo iko missing. Na waikari ya itũra rĩrĩ nĩ mahoete borithi magacĩrithia ũgitĩri kuona ciĩko cia njũragano hamwe na ũici wa mahiũ ithiĩte na mbere na kuongerereka. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũthana
Kuna matura mamwe ma kaunti-ini ya Kinangop, Governor Francis Kimeu wa Raila Odinga niwe kuranite nuguo kuhinyiria muingi wa Nyandarua kwao kioneki giake kuri bururi. Oho Kimeu niotheire kura akiuria aikari a Nyandarua mamucokie wabici itina ria keri niguo ahote kurikia tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere iria anjĩrĩirie. Hĩndĩ ya mũcamo wake kĩama-inĩ kĩa Jubilee Cecily Kariuki arĩa rĩu maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra nake na kũmũmathĩra kura itumana. Nimeranĩire gũkagacĩrithia honge ngũrani iria nĩ hamwe na ũgendi, gĩthomo, ũndũ ũmwe na ũgitĩri wa mũingĩ. Atongoria maraheanirie ũhoro wa hĩndĩ ya ndereti ya kĩng'ang'a-inĩ ĩrĩa ĩrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira taũni-inĩ ya Rongai. Gavana Joseph Ole Lenku wa kĩama kĩa ODM Ambrose Ng'ang'a ũrĩa ũrũgamĩte na tigiti wa mũndũ kĩũmbe nĩo marekinyirie ndereti-inĩ, no mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Ahũranĩri gĩturwa kĩa ũgavana atatũ harĩa na arĩa mararũgama kaunti-inĩ ya Kajiado nĩo marekinyirie ndereti-inĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩirio nĩ ikundi itiganĩte hamwe na nyũmba cia mohoro thukuru-inĩ mũnene wa African Nazarene Rongai. Rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, Gavana Joseph Ole Lenku wa kĩama kĩa ODM na David Ole Ngedienye wa kĩama kĩa Jubilee matinaga gwĩkinyia gũkũ ndikimũrano ikĩonekana gatagatĩ ka weri. Nake Ambrose Ng'ang'a wa Kago wa kĩama kĩa mũndũ kĩũmbe agĩkinyia nĩguo gũtarĩria marĩhi arĩa makoretwo mekuona ndingĩahota gũthiĩ kũmacokeria kana gũikia ciugo harĩ ũndũ ũrĩa mwega. Niĩ ndĩmuonie ũrĩa Kajiado yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thirikari njega, na niĩ njũĩ ũrĩa ngũthiĩ gwĩka Kajiado. Ĩndĩ Kato Ole Metito wa kĩama kĩa UDA ndanekinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũingĩ naguo ũkĩheo kanya ga kũũria ciũria kũrĩ atongoria wa kũrũmbũrĩte Mbũritatha, rĩu kĩbarũa kĩnene gĩtigĩtwo harĩ mũingĩ gĩa gũthutũkania nĩ makĩenda matongorie bitũ thĩinĩ wa Kĩrangobu nĩ tondũ Nyandarua yothe nĩ mũno nĩ tondũ wa ũici wa ng'ombe na madamu OCS na Twin City grupa yothe harĩa ĩrĩ ĩtikire kũgĩa na kĩbandĩ na receipt book ya kwendia ng'ombe, noguo nĩguo tũnyithania. Ũndũ ũcio ũngĩ nake Madam Chief nĩ atũĩcisti ũũ, atwĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩkoragwo agĩthiĩ na movement ĩtagĩrĩire ya ng'ombe, kũruta ng'ombe tũrutaga thaa ĩmwe nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke, tondũ nĩguo ũheaga ciana citũ mũtu. Marĩtie ũũ o rĩrĩ ciĩko ngũrani cia ũici wa mahiũ makĩria mbũri na ng'ombe ikoretwo ikihanĩka matũra-inĩ. Ciĩko iria meheranĩtie nacio hanene makiuga o nĩ makoretwo makĩbuata mawatho marĩa mahetwo nĩ thirikari makora mata biacara yao. Tondũ broker ciothe nĩ maigagĩrwo maiganyo nyingĩ, nĩo maigaga ng'ombe, nĩo mendagia ng'ombe nginya ũtukũ. Na rĩu tũkĩo nĩgetha broker ciothe cikorwo ciĩ registered, cikorwo ciĩna kĩbandĩ, cikorwo ciĩna rĩthiti, nĩgetha ũici wa ng'ombe ũkorwo ũkĩnyihanyiha mwena wa Kĩrangobu. Na ũngĩnyitwo ona we mwenyewe ũgĩthiĩ na ng'ombe barabara magũrũ ũtarĩ na rĩthiti, we nawe wĩ mũici. Hana Nyambura nĩ mwonjoria rũhonge-inĩ rũrũ, na ũndũ ũcio nĩ twawĩkĩra hinya na tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire na ithimi abataraga kwamũkĩra ithimi ũrĩa wathimwo nĩgetha ahote gũkũrigita, na nĩkĩo thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital Nairobi marĩ na macini cia gũthima na kũheana maumĩrĩra o ta ũrĩa mahana. Kũmenya ici cia thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital Nairobi, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya INOORO FM. Reke muthako wa mũbira wa magũrũ tũgĩre com ũthake na ũigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 0000305 no harĩa makinyĩtie mĩaka 10. Yako itakuwaje leo? Break pedal. Jackson, brake pedal ya 45 iko? Iko boss. Nipe piston pins Kuna piston pins kule nyuma? Ziko ngoja toa. Nipe fan belt ya station wagon. Jackson, teke fan belt ya wagon pia. Iko boss. Kuna kitu kingine? Nipe ugali, sukuma, soup na samaki dry. Iko. Nilijua tu utasema iko boss. Kwani siku hizi kuna nini Okara? Hauwezi kosa hata kitu moja. Kama mkopo rahisi ili niweze kujenga biashara yangu. Fungua akaunti ya biashara na Coop Bank leo ili biashara yako ikuwe bora zaidi.
wende ngothi yaku ikare ikengete ikimetametaga oro ndumwe na kuguciriria. Eni maguta ti mangĩ, maguta nĩ makuma kũrĩa kwa Nice and Lovely. Marĩ na mũtukanio wa indo ngũrani ona glycerin. Ũguo ndũrabatara kũgũra maguta mĩthemba yothe na nĩ maninaga stretch marks. Kũmenya ici ciĩgiĩ Nice and Lovely ĩrĩa ĩna cocoa butter. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya wewe na kana ga kairitu karũmbũiye na maguta mwa. Nĩwe ũcio o wewe mũtumia wake iraini yake njĩkire hote gũthiĩ na mbere naki na maũndũ marĩa marĩ mbere yaku nĩguo. Rĩu nĩ ũgũkĩgeithia mũthuri ũyũ wĩtagwo Francis. Ũyũ haha mũgeithie. Eha atirĩ mũthuri we mwega mũno na niĩ thiĩ na ũru we njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ ngũhũraga kuma Kiriga cia pigwo jeki ukanjĩre nĩguo kũrĩ ate Ngai nĩ mwega INOORO rĩtũre ameni na atũre arathimĩtwo nĩguo thengio INOORO Mũciĩ wotũ gĩnotana. Ndĩna kĩhonia rĩu. Ala wakenuthia inegene rĩngĩ nĩ rĩaki nĩ ũgũtũma ng'ombe hithe iria wĩ. Asha nĩ Norbrook Milking Salve. Cinda ithurano. Asha nĩ maguta ma gũkama marĩa magũtũninĩra mathĩna maitũ mothe. Mena Norbrook Milking Salve ĩthondeketwo nĩguo kũkama-inĩ na kũũhonia kũrĩa ũkeũkĩte. Tigĩrĩra ũgĩkama nĩ wamo na maĩ mararu na gĩtambaya gĩtheru. Norbrook Milking Salve all the way. Mambo ni double kila Sunday on shabiki.com. Deposit yako ya kwanza siku ya Jumapili utaipata mara mbili this and every Sunday on shabiki.com. Kuwa shabiki. Haichezwi na walio chini ya miaka 18. Imeidhinishwa na kusimamiwa na BCLB license number 305. INOORO kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. INOORO ceceni hakuhĩ na Tare irogo wa Shainas Dental Clinic kũrĩa Jogoro nĩ ndona ukiuga nũndũ mwĩkĩre mũkonde nĩ arĩa marĩte mbeca icio no koragwo ũndũ Mobine wakwa nĩ kaura ya marume hanu ngĩhĩndĩ kamũtiga ona ingĩakwo agũrana anitabua mobie ewe ni waku agũrana anitabua tondũ mobie Omode riko rĩna Stefano Mokorino wa Ngongoyo Bushire kũrĩa kino nĩwe riko Stefano kĩndũ kĩa heo karuta tũtiendaga kũigĩrwo ithuĩ
kana rewe kirwara gaitheka mani handi we kirwara ni mwagaithio Sir Alex Bishop kirwara gaitheka wa mashawe kirwara ni waigaithio na andothe ya kirwara andothe ya shomo inyothe ni mwagaithio ni MC Gashohe between Senior Officer Ngongoyo County. Thank you muno Dagitari Gati wa St. James Clinic Kiambu. Orajira Governor ni hau. Asante Dr. Gati ya St. James Clinic Kiambu. Faro wa Kirigiti Tinda, asante sana Faro wa Kirigiti Jabo Makutano. Dan Mokurino wa Kiadu Tudeka, thank you. Wairimo wa Mureuze Guest House ni amanya tabiri ya Pigwa Jackie. Ya mama, ya mama. Nitate. Ona Mheshimiwa Tagagaithio ni Karaja wa Dongo. No kaiganjo ya mumbo itani ndonge koragea kuwa yanyu. Afande Mbalile kutoka Kenya Prisons Training College Kethia ya Rwambiti Kianjiro na Kirinyaga County na Irogogo oko. Asante sana. Moshi wote vinotana INOORO FM. Dikahena besha goti giogua. Oigana tukule kwa 5668989. No kwa daro hiyo muthi. Gavana no agore rohio muthi imira. Owe de raigua dena gikeno no gore rohia. Murimu wa COVID-19 wokire ni wahutirie biashara, family ona andu kiumbe thini wa mabũrũri ma Afrika. Andu aingi riu ni makore